Amukira ngeithi cia hwaine mwiroreri witu haria hothe uri ni ihinda riega ria mohoro ma Inoro thaa ithatu na hawona ndugamite aha niho hegukorwo na cira murito muno uria tugukorwo naguo ndereti iria ekurumirira na tugukorwo na MCA wa kuria Kanyanyaine ogwetwo Grace Duta City ririkana kuria Muranga netwereka kuona ditimurano itahana ya MCAs na gukigana na uthukangia wa indo nyingi muno cia county ya Muranga odeto cionane turacimura murete muthenya ungi haha twina Njoroge wa Githiji mathaine marucine riu ndereti yo niyo tugukorwo nayo mohoro-ini maya matha ithatu twina MCA ogwetwo Grace Duta City wa kuma kuria Kanyanyaine county ya Muranga nake mutauri wa ruthiomi rwa cieko ni Njoki Wachege no mbere ndaya mwiroreri maria tukuharirie Inoro thaa ithatu mbura nene guthii na mbere gucungiriria ikuo na uthukangia wa micii na mabarabara. We will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Thirikari kuhe arigitani mathaa 24 macoke wira na ginyagia riu andu 7 nio makwite kurumirira mutino wa gataru iria-ini ria Baringo. Rugendo rwa mohoro ma Inoro thaa ithatu ni rwambiriria. Ruhonge rwa urathi wa riera rugete county cia gitaru kia Mount Kenya nicio ikwamukira mbura iria nene muno thiini wa thiko 7 ciukite. Ruhonge rwa mutharaba mutune ni ruo Red Cross ruritie muingi guikara sheba kuona uria mbura igukorwo nyingi noguo muyura ukuingiha kundu gutiganite. Ruhonge ruru rwa Red Cross rugete gukinyiria riu andu 38 ni makuite kumana na maruru ma mbura ya muyuro. Mwangi wa Maina ni uratuhingurira mohoro ma Inoro thaa ithatu. Wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa Red Cross gũkũ bũrũri-inĩ mĩhang'o nĩ teaga turu hĩndĩ ya mahanda maabitha a rũhonge rũrũ makiamũkĩra thimũ kuma kona itiganĩte cia bũrũri kũrĩa Akenya mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ mbura ya mũiyũro. Kũringana na rũhonge rũrũ kaunti 23 nĩ ihutĩtio makĩria na andũ 38 makoragwo nĩ maĩ ma mũiyũro. Andũ 17 nĩ magĩte thutha wa gũkuo nĩ maĩ rĩrĩa andũ 27 magurarĩtio ũru na kũrĩ na kambi 49 kũrĩa arĩa mahamũrithĩtio nĩ mũiyũro mĩciĩ-inĩ yao mahoete ũikaro wa ihinda. Nairobi is still leading and Nairobi mostly in the informal settlements where sometimes water passes through. It washes away household items and sometimes renders the house inhabitable. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti cia gĩtarũ kia Mount Kenya mbura ĩgũthandana na gĩkĩro kĩnene na ĩgũkinyiria miririta makĩria ma 120 rĩrĩ icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri ikwamũkĩra mbura ya gatagatĩ wa miririta 10 na miririta 100. Rũhonge rwa Red Cross rugĩte ũrĩa mbura ĩgũthiĩ na mbere na kura noguo mũiyũro ũgũthiĩ na mbere na kũingĩha kũndũ gũtiganĩte na arĩa marĩ ũgwati-inĩ morĩtio gũthama. This therefore indicates that we are likely going to have more flooding because 110 millimeters of rain in 7 days where rain has continued, then it is likely going to increase the chances of wider disaster. Thĩinĩ wa thikũ 7 mbura ĩkura na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ cia Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Embu, Kiambu, Meru, Tharaka Nithi na Nairobi. We can say the situation is bad and getting worse.
It is bad, it is a disaster even as at now. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiria andũ 400 nĩ mahutĩtio nĩ mũiyũro, kuria mũndũ ũmwe akuĩte. Rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu andũ 200 mahutĩtio nĩ mũiyũro na mũndũ ũmwe agakua. Kaunti-inĩ ya Meru andũ 5 nĩ makuĩte, rĩrĩ andũ 97 marahoya ũraro. Hamwe na ũguo thukuru 24 nĩ ciarahirwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Mĩciĩ 25,000 ĩkahutio nĩ mũiyũro, andũ 123 magatigwo matarĩ na ũikaro, rĩrĩ ĩka 27,000 ciairio mĩgũnda-inĩ cianangĩtwo. Mwena wa Joska kaunti-inĩ ya Machakos mĩciĩ mĩingĩ na buroti nyingĩ itigetwo itarĩ na ene thutha wa gwethara makiurira mũiyũro. Wengine wakakimbia wakaacha vitu, kila hata wakaona wachiokoa wakaachana na vitu. Sasa paka wengine acharuti. Mũingĩ ũrĩtio gũikara cemba na gũtia riboti cia wĩhũge iria irarekererio mahinda kwa mahinda nĩ honge itiganĩte. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũgĩthiĩ na mbere na kũria a Kenya maikare cemba kuona mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kura. Makiri mahamũrithĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mũiyũro matoĩ rĩrĩa magacoka. Thirikari ũrĩtio kũgacĩrithia mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩguo kũhĩtana na marũrũ ma mbura nene hamwe na mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Joska gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Frederick Shisia nĩ athĩte arĩa othe maikaraga matũũra-inĩ marĩa maragũmĩrwo nĩ mũiyũro ta kũrĩa mwena wa Mwea Kirinyaga, Kinangofu kũrĩa Nyandarua na kũrĩa Kiambu kũrĩa tĩri ũhũthĩte mathame. Watho ũyũ ũkĩte rĩrĩ aikari a matũũra ma Nyandarua na Mwea magũmĩirwo nĩ mwaraho, nacio barabara cia mau iria itarĩ ciarĩka gwakwo igathũkanga nĩ ũndũ wa ndoro na rĩu gũtirathiĩka. Joseph Wachira niwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra matũũra ngũrani ma bũrũri. Matũũra matiganĩte ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri onamo nĩ matũngĩtio marũrũ maya ma mbura. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo thĩna wa mwaraho wĩhĩrĩirie. Bamĩrĩ 600 cia matũũra ma Thiba, Thigũkũ na Kagio ikĩgũmĩrwo nĩ mũiyũro. Nĩtuonete nginya mataũni nĩ mambĩtie gũbũrand. Ta rĩu Kagio nĩtũrona mbura yaura Kagio town. Town ĩyo nĩ ĩrabũrandi mũno na ĩgathararia ũmũrutĩre wa wĩra wa town ĩyo. Nakuo kũndũ kũu nĩtũkoretwo tũkĩona atĩ nakuo kũrĩ na thĩna wa drainage na nĩkĩo gũtũ na mũiyũro ũcio wa maĩ. Koguo thirikari no ingĩrĩre ũndũ ũyũ tũthondekerwo ndaraca tũheo karabati nene ĩrahota kũnyua maĩ ma itũũra rĩrĩ. Tucoke twĩkĩrĩrwo ndaraca ya igũrũ nĩgetha maĩ maya matigage gũkua andũ arĩa me itũũra rĩrĩ. Ona matũũra ma wodi cia Magumu na Nyakĩo, Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari maratara hathara ya barabara ciao gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraringana mwena ũcio. Tondũ tarĩu ũguo mũndũ akiumĩria waru ciake agabunda no aumĩririe akuwe karebe kamwe. Tarĩu niĩ ndĩna mĩaka 75, ũngĩndora ndĩna 75 na ndĩrageria gũthiĩ na magũrũ. Rĩu tarĩu kuma haha gũthiĩ gwakwa nĩ kilomita 6 na nyumire magũrũ nginya haha na ndoro. Ingĩcoka makinya merĩ thutha ũguo maĩ mangĩ nginya njohero ndei ici manginyĩte kambuti-inĩ mũico. Na kũmũranga barabara cia mau iria itarĩ ciarĩkia gwakwo rĩu igarũrũkĩte na gũtuĩka gĩtango kũrĩ aikari a matũũra ma Ikũmbĩ, Karinga na Kagũndũ. Barabara ĩno no ũteithio witũ nĩgetha twakuo nĩ gatuthirĩ hururu kangarĩ tũtekũgwa. No aigua kĩndũ kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie nĩ kũgwa. Rĩu nĩtuonjete ona amwe itũ-rĩ ndĩrakwĩra me mĩciĩ mohetwo maburasta nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Na kuoguo nĩ tũroria bara ĩno tũthondekerwo ĩrĩke nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra wa gũthondeka ikonomĩ itũ. No thirikari kũhĩtũkĩra mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Frederick Shisia yũrĩtie arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ mathame nĩguo megite ũgwati ũrĩa ũngiumĩra. Sehemu chache za upande wa Nyeri ambazo tungependa kutoa tahadhari ni sehemu za Nyeri South, sehemu za Mukurweini na Tetu. Hizo sehemu
Tungelipenda kuwaomba wale wananchi ambao wako katika sehemu za mwinuko kwa wakati huu waweze kutafuta hifadhi kwa jamaa zao, ili mvua itakavyofikia kiwango cha kudhibitika, then wanaweza kurudi kuendelea na hali ya maisha katika mashamba yao. Lakini area ya Kirinyaga, kamati zetu za dharura na Kiambu na Nyandarua zimedhibiti hali na hali inaendelea vizuri. Grifo Terainoro TV, Jetago Joseph Washira. Tuthina mbere na mohoro maya ma Inoro thaa 3 na thirikari riu ehete madagitari mathaa 24 makorwo macokete wira ikiuga ne hingitie maundu 18 hari maundu 19 maria matumite madagitari aya magome. No ugite ifatari urimwe ritahingitio rigi madagitari arutwo nirio muthingi na gitumi kinene kia mugomo uyu. Waithira wa Duati tatuhe horo wega. Thutha wa kiama kia madagitari kwaga gwikinya mucemanio-ini wa gwikira kirore ngirimiti ya gucoka wira, kanjo ya magavana ni yathitwo gucoka igoti-ini amu thutha wa miario ya thiku 4 kirumaniririo, thirikari yugite ni hingite mendekithia 18 hari 19 maria matumire madagitari maige miro yao thi. Riu thirikari ikihe madagitari mathaa 44 makorwo macokete wira and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action. All government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. If you want to be permanent, show me that even on earth, your tenure is permanent. We are all on contract, even on this earth. We are all on contract. As such, the KPD, having consulted the National Advisory Council, informs the nation that the doctor strikes continue and will be escalated even as we hope that consultation with government will conclude positively. Since the President already pronounced himself on the interns matter, we hope that meeting him over this issue will actually make him soften his stand on it, because this is a collective bargaining agreement that was negotiated in 2017. Na kuringana na muikariri giti wa kiama gia KMPDU gitaro-ini gia gatagati ka bururi James Maina, muoroto wao ni kuona muingio kiamukira urigitani uria kwagiriire, no namba ya madagitari ni nini. Na thini wa region iyo yothe ndagitari kogo tungibatara akuhe ndagitari 3,000, no aria twina ndagitari 700 thini wa gicunji kiu gothe tukanirwo. Twina 300 Kiambu, twina 120 Murang'a, 130 Nyeri, 65 Kirinyaga na 50 Nyandarua. Mugomo uyu uria urikite thiko ya 40 na kuna uthiete na mbere na kuhinyiriria arwaru thibitari-ini itiganite cia muingi guku bururi-ini. Accidents zimekuwa mingi, lakini sasa hata mtu anaumia huko, anakongwa na gari akiletwa hapa, hakuna daktari. Shauri hakuna mtaja, hakuna mtu amegusia hapa chakula. Hospitali imefunga. Mimi nimetegemea mtu amelala ndani, mtu amezaa, yote nimeenda. Dumaya ukiri munene uria obete thigo-ini cia thibitari itiganite cia muingi guku bururi-ini utigete arwaru aingi makihatirika makiuria no ukurigita mugomo wa arigitani. Gerifotera Inoro TV, demushi munene wa Nairobi, Jetago Waithira wa Duati. Turio guku mucii munene wa Nairobi na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icung'wa riu arenda ndege iria ikuaga president iria itagwo na githungu presidential jet icenjio. Kimani wa Icung'wa rauga ndege ino ni nguru muno. Akiaria cikaro-ini cia bunge hindi ya ndereti ya mutino wa ndege uria woragire munene wa mbirarũ General Francis Ogola na maafitha agikenda a mbirarũ, abunge marenda indo cia mbirarũ makiria ndege ciao cieruhio. Icung'wa akiuga ndege ya president ikorwo niyo ya mbere gucenjio. Seriously consider modernization of all our military equipment, including the aircrafts that we use, not just in the military, but also in the police,
including, Honorable Speaker, the presidential jet. Honorable Speaker was saying the presidential jet, you remember, was purchased in the early 80s or late 80s by former President Daniel Arap Moi. And probably this offers that opportunity now to reconsider all this equipment, be it aircraft and other military equipment, Honorable Speaker, towards modernizing them to the modern equipment that is safe and good for use, not just by the military, but also other government officers. Kajo ya magavana yugete ati irafatara shiringi bilioni 7 na ihenya muno kunina githagathago kiria gicungireirio ni mugomo wa arigitani na maafitha angi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Mbere ya kamiti ya kigina bunge-ini ya Senate, Kajo no yugete ati ndigwitikira igaire nyiheire shiringi bilioni 450 bajeti-ini ya mwaka ukite. Kajo ya magavana igitongoria ni muikariri gite wayo Anne Waiguru ikinyite bunge-ini ya Senate gutemania cira wa kwenda yongongererwo igai riayo bajeti-ini yukite niguo mihango ya kaunti ndigatiruke. We are not asking for money to spend on unnecessary things. We are asking for money for basic services to the people. Kajo ya magavana irenda shiringi bilioni 450 no thirikari irumite keni ikiuga ati kiria kingionekana no shiringi bilioni 391. Komishoni ya ugayania wa kigina gia kaunti yendekithitie magavana maheo shiringi bilioni 398. Ithabu ria mbeca iria thirikari nene irendekithiria thirikari cia kaunti rinyiheire wendi wa magavana na makiria ma shiringi bilioni 59. Considering devolution came to try and bring equity, we pray that this 450 we had proposed be the figure that we could. When we were explaining all those things, they looked very remorseful, and afterwards all of them spoke and said, I wish you'd been talking to us regularly and giving us these facts. It is now becoming apparent that counties are really suffering. Kajo ya magavana enyitirire ati guthie na mbere na kuima kaunti mbeca iria ciretia ni undu ungithingithia riciria ria gukinyia uthii wa na mbere matura-ini. Ona kuri uguo thirikari nene koretwo ikinyitirira ati unyihu wa mbeca nikio kihingica kiria kinene kahinda-ini gaka na nikio kaunti ciagirire gwetha njira cia kungania mbeca handu ha kwihoka igai ria thirikari nene igana kwa igana. Over the last 11-12 years, share of revenue has grown and it has been taken to counties. The assumption, which is fair because the counties are better, is that the economies of the counties have grown, however little. Why is that growth not being reflected in on-source revenue? Akimatha kura, President William Ruto arutire kiraniro gia kuhuthira njira ciothe gutirĩrĩra thirikari cia kaunti, no magavana maroiga ati dalili ciothe cironania ati gutire na wendi wa kumahotithia marute wira tondu thengi ya kwaga kwamukira mbeca iria maretia ona iria nini maraheo citirakinya ihinda-ini riria riagiriire. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-ini ya Senate kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio muno Waweru wa Nyambura na riboti yo yaku niyo kwamba gutuhe ihumuka ria mbere ria mohoro maya ma Inooro thaa 3 thaa 1 nyura gathufu kaguku no riu thaa ici nderwo ni tumai na tugicokereria riboti-ini ya mwanya turamurika kiria kiracungireria macukuru ma secondary kuhingwo Gatundu ya Rugongo Kiambu. Oya kanya gaka twina special offers are gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurira thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia.
Good, thank you muno ni guthie na mbere na guikarania na ithui ni ndoka haria ngwanjeti haria ngorire niho cira ugukorwo uri hwaini wa umuthi na thini wa studio mugani witu ni areketie gukinya kuma kuria kanyanyaine ni mheshimiwa Grace City niwe MC gwakirwo ati hwaini ni kwega muno governor ndi kana umuthi ni witagwo governor umuthi njitagwo wa Kang'ethe thank you muno wa Kang'ethe governor ni hindi ya ngogoyo kuria rendi-ini ndi kwega muno wa Kang'ethe ndakena gukuona onani kanyanyaine gwithayo view na ni kuru niguo kwina mbura ni kwega na tutirakimenywa na mitwe no turarima tukitie ndwarathi nigetha tukihanda kindu mbura githira tukiona ya kure tukoya tuke ya kirathimo Murang'a ni mukoretwo mohoro-ini mheshimiwa tondu wa bara cia tumia ciambiririo kuria gugwitwo kuria gwitwo Kigumo turacoka turakiona MCA na mugitukura kuria bunge tareke twanjie na cia tumia niki atumia Murang'a marorania thank you Kamau njokerie ngatho muno ni tondu wa kunjita guku kwa Inoro ni mucii wa tugina utana na ngenaga riria njukite nigetha ngwire twari horo wa atumia no wega unjitikirie njokerie andu akanyanyaine ngatho tondu wa kunjikiria kura ndimageithie matura macio mothe ndimageithie na ndimacokerie ngatho andu aitu na ni turathi na mbere kurutania na wira wega ni wega njoke njuge Kamau riria tugutura thi ino ni gukoragwo na kindu gitagwo generational change na naituika ria kaundu the transition of a kind riria kwina andu akuru mehando na andu anini ni ugejuria kira kirathi na mbere Murang'a no gwire it's a generational change between andu aria atongoria aria marari hau ama mitu na atongoria aria angena ithu turoka airetu anini na no ndikihoya atiriri tutige kugia na ngurutano atumia aya mekuo our senior politicians who are ladies metikire kunyitirira airetu aria upcoming ladies na aria maheo wira kana maheo kura especially taru hindi yo kuria Kigumo twakire na aheshimiwa ngikemagweta maritwa twari na senior our senior CS Alice Wahome twari na Maito Sabina Wanjiru Wachege twari na Veronica Maina our senior sister from Murang'a twari na mundu gwitu mheshimiwa murata witu muno Maito wa Maua na twari na mheshimiwa Maito akaunti betie sawa na andu angi MCAs angi nini igiuga mheshimiwa uria wathurwo akaheo space athurwe munini akaheo space na kogokirwo na gatarwo kama icio nigetha ndikie njugi atiriri andu acio akuru handu ha gututarira king'ang'a-ini na microphone ingenda matutare magatwita thutha wa hema magatutara na magaturunga ona no matukunye hanini inyo ni mutarikaga ni murungikaga muno mundu tetikagira gutarwo ona Biblia yugaga iguaga ukiheo kirira ugetikagira gutarika niguo matuku marigiririo-ini maku ugakorwo uhikite no ndarora video cio tondu ndirari na cio ri mugitino ni airetu kana ni amaito hatire mugiti ni misunderstanding yageire na hatire mundu wogitite mundu wothe ari hau by right ya ku invite na mundu wothe ari hau tondu ni arugamagirira andu aitwa Murang'a na njira iria yagirire hatire mogiti hari ko ni agire mahitia no je mweke njuge muhera muno on behalf of the women leaders on behalf of atongoria aitwa Murang'a njuge muhera kuri andu aitu no cio ti uhoro munene ni uhoro ukurunganwo andu metane maikare thi matonyane ndugira tuthie na mbere gutongoria andu aitwa Murang'a wonire bica yo atia ya kuingiria ate meciria-ini Grace City ndingenda ndu cio kahanika rucio kogo no ndihoe na gitio agikorwo hari undu tungikara thi andu maranirie tutwarithie andu a Murang'a tondu andu a Murang'a matirenda kumenya kana ni turarua andu a Murang'a marenda services andu a Murang'a marenda wira na matuheire gitio kinene muno ithu tuthuragwo na mbura kuria gwitu Murang'a gukiuraga andu acio mokirire tene magitwikiria kura at all the capacity that we are there magisupport thirikari ino kogo no ndihoe andu aitu na matigatinde magitindania na gatuka ukahitukire turute wira haya na tondu ndeka citu ni nini ire reke riu tuthie assembly yanyu nakuo niki mwagithukangia indo cia muingi uguo ni muone mukuoho kama umathano me kiondo kimwe matiaga gukongorania ni gikuyu woigire no kungenyona ta muthiraga thimu cia gikuyu uru tutihutiraga uru kama witu tondu ni uhoro wa ma na cuma ni ithegethanaga riri ngigeka atia ikaharukana aya cuma ni ithegethanaga andu me hamwe matingiaga gukorobicana na andu me hamwe matingiaga gukorwo na gathina ka muthemba karaumirira na no ko gathina karia gekuire gwitu Murang'a county ni undu wa mundu toy gathina kau ri niki kiari kiria kingi mundu umanite na ki undu uyu umanite na kwaga kuiguithaniria kwa MCAs aruna akwa
na andu aria mathurire mamarũgamagĩrĩre in the service board ya Murang'a County Assembly. Okay. Na members makĩigua ta mataraiganĩra wega na itũmi cigana ũna ciria ciatũmire maigue matekũiganĩra wega na makĩenda gũikia andũ acio nja na makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũtwara mbunge na gũikia na kũruta andũ acio nja. Na arĩa marutirwo members erĩ arĩa marutirwo nja rĩ nao magĩthiĩ igoti-inĩ nao makĩenda gũikara oho. Rĩu hau nĩho hagĩire na ngurutano tondũ igoti narĩo nĩrĩoka kũrũgamia nao members aya angĩ nĩ marenda aya maume na mena itũmi na makĩrĩ na karugarĩ o kanini tondũ andũ aya nĩ andũ anini thakame no hiũ marĩ na kaũndũ kanini na marĩ na itũmi ciao njiganu hakĩaga gũthikanĩrĩrio hakĩaga handũ andũ maracemania marĩrĩrie na hakĩgĩa na gathĩna oro kanini kagĩire. Wewe na experience ya gũikio nja? Ndina experience ya bara. Ya bara. Wanaikio nja kũrĩa Murang'a. Ũngĩmatara atĩ aya? Ndĩmere bara ndĩrĩ mwago. Rĩrĩa ũkũmĩona na bara nĩrĩ nguraro na nĩtigaga irema nyingĩ mũno. Number 2. Na ndokire haha kama unangĩkwĩra ũguo. The bigger picture nĩ Wanjikũ ũrĩa watuthurire. Wanjikũ ndarenda kũmenya kana we nĩ ũroragwo kũrĩa. Agũthurire we ũthiĩ wĩrũgamĩrĩre. We ũthiĩ ũmenye tondũ we nĩwe waumĩrire ũgĩthiĩ ũkĩmũra nĩ ũrenda gũthurwo. Kwoguo andũ twĩtĩkĩre tũcokanie handũ. Leadership na MCAs macokanie nigetha na ihenya mũno tũthingie ũhoro ũcio na tũhumbĩre tũcoke tũkarutĩre andũ aitũ wĩra. Tarĩu nĩ hĩndĩ ya mbura barabara nĩ nyenjeku na twĩna gavana mwega mũno tũthikagĩrĩria. Twĩna gavana wĩiguaga maũndũ maitũ na tũkararagia na tũneaga indo tũtware. So I would urge my fellow colleagues members, two wrongs doesn't make a right. Mbeca nĩ ciagĩte nĩma kana hena ũndũ wagĩte mĩtaratara ĩtararũmĩrĩrwo wega no ndũngĩthũkangia ningĩ ingĩ na choices have consequences. Rĩu arĩa mathũkangirie indo nĩnjũĩ nĩmekũthoma onao na rĩao na merire. Ndĩgua uga mũna gavana mwega gavana nĩ aramũna indo tokorwo gavana nĩwe ũmũnanĩtie inyuĩ MC a Murang'a muka mundu anana mũno era gweka atĩ mũkanũnũrĩka nginya mũgakinya andũ mũkona rĩu mũthũkangagia indo cia ndigwĩciria nĩguo nĩ ũtenderũ rĩrĩa ũkoragwo rĩ nja ũtakoragwo mwĩtheme hihi marakara makĩingĩha mũno na nĩ mũtino kana ndĩrehoya marakara macio njuge ta mũini wĩtagwo Ndigithuka uga ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Koguo no ndĩhoya andũ aitũ marakara manyihanyihe tũcokie rwĩ mũkaro nigetha tũthutĩre andũ aitũ a Murang'a tũthiĩ tũmatagĩrie kũu bunge ĩyo ĩkoragwo ya kũhĩtũkia mawatho ĩkoragwo ya kũlobby indo gavana karehe indo tũkahĩtũkia nigetha tũcokerie andũ aitũ andũ metereire tũmatungate na andũ metereire indo andũ metereire kwenjerwo bara andũ metereire irathi cia natharĩ ithondekwo andũ metereire mareherwo fertilizers na maũndũ mau mothe factor nyamũ icio ciothe ciĩkagwo nĩ county government no andũ matietereire gũtuonaga TV-inĩ every time for the wrong reasons. Koguo ndĩhoe bunge ya Murang'a MCAs aruna kwa ndĩmendete mũno tũcokacokie biality leadership ya Murang'a County nayo assembly na governor na andũ a wendi mwega na ithuĩ tũmũke na inyuĩ hamwe tũikario thĩ twarĩrio tũcokie rwĩ mũkaro tũtungate andũ aitũ a Murang'a. Wĩra wanyu nĩ ũrĩ stress mũno mũgakinya andũ nginya mũkona no mũitũrũrire na bara no mũitũrũrire na kũrũa na gũthũkangia indo. Wĩra ndũrĩ stress na mũndũ wake ũngĩkorwo ndekwenda stress cia wĩra kana pressure ndangĩarũgamire. Wĩra ũyũ ũrutagwo na gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ watũmirwo bunge ũgatagĩria indo ũgatagĩria andũ for example andũ akwa Kanyanya-inĩ thiĩ ndĩmarĩrĩrie thiĩ njuge tarĩu ndaracere ya SK ya kũrĩa Kanyanya-inĩ nĩ ngũu nake gavana rĩu ndĩmũthingate ndũmĩrĩre mĩtaratara ya bunge tendeo nĩ ihũririo tendeo nĩ eheanirwo njokie Kanyanya-inĩ stress tigũkiuma hau na kĩrĩa gĩtũmaga ona wĩra ũyũ ũkorwo wĩ mwega mũno ningĩ nĩ rĩrĩa wacoka Wanjikũ-inĩ tani ũngĩnjũria mahinda marĩa ngoragwo ndĩ mũkenu rĩrĩa ndĩ Kanyanya-inĩ tarĩu Sunday ngatinda Kanyanya-inĩ na nĩga His Excellency the Governor kũndũ gwĩtagwo Gatang'ara kũndũ tũrathondekire kĩrathi kĩa natharĩ kuma 1963 gĩthomagĩrwo kĩrathi gĩtarĩ kĩega ona kiuraga and to make the matters worse and unfortunately hau kĩrathi-inĩ kĩu nokĩo tũikagĩrio kura no rĩu nĩ tũragĩthondekire werũ kĩrathi gĩthaka kĩrathi kĩna telazo kĩna ceilings kĩna thitima mĩcongo mĩega ciana igĩcoka mande igathomera kĩrathi kĩerũ niĩ gĩkeno gĩakwa na gĩkeno kĩa MCAs arĩa angĩ tondũ ndĩmwe nĩ twaragia nao nĩ arata akwa nĩ rĩrĩa twĩna kũu tũkĩmũtungata na tũkĩ interact na andũ especially rĩmwe na andũ ũgakora andũ magĩkĩnyua gacai andũ akũrũ
ukaheo kirira ukanyita maundu ona maundu maya mahanikite timo ma mbere neyo ya bunge itu tio ya mbere gukorwo na misunderstanding ta icio kwanagia na maundu mangi ona bunge nene no tuonaga ona tukona andu makiumururuka no njuge muhera o ringi on behalf of my colleagues nitondo wa gukorwo ngatheti-ini na mohoro-ini ni undu wa kaundu ta kau no ngirora Grace City ungirora counties iria ingi MCs makao makitani na governor wao magitindika governor wao makitia indo ni tondu kuma kuri governor no kwanyu ni inyue enyewe kwa wenyewe murenda kuonia Gikuyu atia twina nituhititie na niwe hia witu na niwe hia witu munene ma no ngwirire bunge yo itu ya Murang'a andu aringi tuthuritwo ni andu anini young people and young tax very energetic very vibrant kugwa hi tungihiuhirwo muno tutengere andu itu mugatuoya no huthu na mugaturekera na mutigatutuire na marakara ni tugucoka ndundu na ni tuguthondeka maundu withi uyu wanyu ni uteithitie andu a Murang'a yuthi ya Murang'a nira teithika na gukorwo ati atongoria aingi a Murang'a ni andu ethi tao muno wa mbere gwiri ithu ni tukoragwo na governor mwega muno na ni akamire na policy ya kwandika anake na iritu itu wira program itagwo MYS Murang'a Youth Service twandikaga anake 30 o ward o thutha wa mieri 3 kogwo yuthi itu ni undu wa gukorwo na ithu turi a yuthi riria yarehirwo bunge twamihiukirie tangi mahiu tukimihitukangia na tukiambia recruitment tuthiete riu kohoti 3 ya mbere ya keri na ya gatatu anake na iritu itu makiruta mawira tukama engage marikia kothi icio governor ndamatiganagiria matwaragwo TVET ile cia kuhe na ithwe magathomithio kothi magacoka riu nimegwicoka mathie magacarie wira kana maige mawira kogwo yuthi to ya Murang'a ina gitumioro giothe gia gukena ni tondu macagurire andu anini number 2 jamba njithi ni kuhiuka muno taru tanie kuria kanyaini ni hota kuhiuka haha na ngahiuka haha we no unyonaga ona rimwe ni unjuragia hurukaga ri ni hotaga guthie handu hauma he kuhite nyumba ngathie mucamanio wa anake ngathie mathiko mundu mwithi no mwega handu athuritwo wira igongona riri ni wina rio muthenya wa kiumia ni ria kihacwa ni ria kuhingura kirathi gitagwo Gatang'ara ECD Center kirathi kia nathari ya ciana citu nikio ndirakire na njakite o mwaka uyu na ngikarika ngira gavana oke tuhingurire ciana citu nigetha cithomere kundu kwega kirari iria mbeca ta cigana uguo mbeca iria ciagirirwo ni gwaka nyumba ya rumu 2 PP1 PP2 no exaggeration utire kindu ndirithi kana iguru wa mbeca iria ciagirire na njui wanaka no we ni cigana nduri na murakire irathi igiri PP1 and PP2 PP1 na PP2 na nduri na ithaburia mbeca iria mathabu makoragwo na andu a procurement nie njui ni thienjire governor kirathi handu hana ni harenda kirathi na kirathi kiu ni kiraura nake arekodi na procurement team yoke tendering ithi yake kirathi kogwo wa mathabu ri no thire njuri andu a tendering ngakwira hindi wengi ni sasa ndi na thina muno na hau Grace City no tatwire atiriri irathi ni muraka niguo ciana ni murahe ucuru ona ni muramahe ginya irio rajie mwarimu wa nathari ni akoretwo atari murore wega in the recent past na tithwe twambia kwaga kumurora wega turakorire kwanja muhinyirire kumakiria na turi na program ya arutania nathari ndimehoe na on behalf of the governor toni tuikaraga thina kera ni jiguaga agitanya tumehoe hi the next financial year governor ni gukorwo akimarora wega na ndimacokerie ngatho muno arutania nathari ni marutaga wira mwega muno onawe governor ndwamenya nginya kumira nginya kunyita karamu ona wetaga ngima ima no mwarimu wa nathari ndiwe wakuondirie maundu macio mothe na agigutua kiu uri umuthe so I appreciate them so much na on behalf of the county government of Murang'a ndimire tutimatiganirie no turameciria ni mwameciria hinda iraya mbura ikimera ndihiuhaga mbura ikimera ndihiuhaga yuthia kahora uguo ithiaga kahora no ni kinyaga mambo kagaja huenda ya kaja na ngiuria kiuria kiu ndiroria tu ati Murang'a ungithikiriria arimu a nathari Kenya ngima ni makoragwo magikaya ni mekubangwo ni mekurorwo tondu ni avata muno good yukoragwo kamiti-ini iriku kuria kwanyu bunge-ini yanyu koragwo kamiti ya speakers panel
kogo mahinda mamwe na mamwe rĩrĩa speaker njĩtĩkĩria kana rĩrĩa atarĩ kuo nĩ njikaragira in the speaker's chair na rũciũ nĩ ngakorwo njikarĩire I'm in the health committee ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ wĩ very passionate naguo ona noguo watũmĩte nditimũrwo harĩa nyanĩrĩire ngauga gũtirĩ ndawa no wega kwĩra Kenyans atĩ rĩu nĩ kwagĩire ndawa na nĩ ciambirie kũrehwo wega na nĩ ona kũrĩa raugĩte gũtirĩ na itanda nĩ ciarehirwo koguo nĩ wega kwaria ndĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo ndĩ wa kamĩtĩ ya implementation na ndĩ wa kamĩtĩ ya barabara. Good. Ino ya speaker ukoragwo rĩ rĩu mũkwĩra MC aya ikinya rĩrĩkũ aya marathũkangirie indo cigũrĩtwo na thithino ya andũ a Murang'a? Hagĩa vandalism na kĩndũ gĩgũthũkangio ũhoro ũcio thiaga moko-inĩ ma thirikari maborithi tondũ tũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũherithia kana gũtuĩra matua andũ acio. So the culprits kana andũ arĩa manyitĩkanĩte kana arĩa magĩcapturwo nĩ CCTV magĩka ũguo ikinya rĩa watho hihi nĩ rĩoetwo tondũ nĩ mambĩte makĩrwo mathiĩ mandĩkithie statement na tondũ ũrĩa ngwĩrire governor choices have consequences. Okay. Yes. Rĩu ngwenda uge ũhoro nĩ gwatuka ma nĩgetha ũkĩguthũke mũciĩ. Thank you mũno. Na thank you nĩ gũka. Nĩ ndakena mũciĩ ũyũ ũtuĩkĩte mũciĩ wakwa na nĩ ngenagio mũno nĩguo ona rĩtarĩ gũkũ no ndĩmũthikagĩrĩria na ndĩmũbuataga tondũ nĩ mũkoragwo nĩ mũrehaga andũ abatara nĩ mũkoragwo na ndereti cia bata cia kũguna bũrũri wa Kenya. Njokie ngatho mũno on behalf of myself and on behalf of Kanyanyaine people arĩa maheire mweke wa gũkoragwo bunge-inĩ tondũ kũu nĩkuo mũngoraga na kũu nĩkuo mũnyonaga ngĩmũtungata. Ndĩmera nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũtungata na nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩnyihia na mũno makĩria tũhoe Ngai witũ atũhe thayũ. Thayũ wa mũico kiumagare wĩ mũyuthi tarĩria anake na airĩtu Agĩkũyũ arĩa marakwĩrorera ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩmatara atĩa? Wa mbere nĩ kumbũthũka ciakorire wacu mũgũnda o hau wĩra ũcio mũnini wĩ hau ĩtĩkĩra kũruta na nĩ njugaga wega mũno Kamau gũkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ ti kuonja no gũkorwo koragwo wĩ mũnini. Mandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo ndũkanareke mũndũ wothe akũire tondũ wĩ mũnini no tuĩka kĩonereria kĩega na mĩkĩre yaku ya maũndũ na mĩcirĩrie. Anake na airĩtu aitũ arĩa matarĩ mawĩra na arĩa me mawĩra nĩ tumbũthũke cikoraga wacu mũgũnda kagũrũ ke mũhu kagũrũ karĩa ime gatihana geki ke mũhu nĩ tumbũthũke tũrute wĩra ũrĩa ũroneka o twetereire mwega na nĩ njũĩ nĩ ũkuoneka na inyuĩ andũ arĩa akũrũ na nĩ ngũcokera ũrĩa ingĩ tũteithiei tũnyitĩrĩrei tũtarei tũrũngei nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ maitũ tũgakorwo tũhĩgĩte na nĩgetha ona ithuĩ rũciaro tũrehe rũciaro. Nĩguo. Thengio mũno mheshimiwa wacoka Kanyanyaine magaithie mũno ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka arĩa akũrũ tũthiĩ na mbere na wĩra mũtũtare ĩtunyagwo mbũĩ nĩ gũciara. Thengio na Gĩkũyũ kĩega na mbũthĩ njaga ũcio nĩ ũhoro mwega mũno mohoro-inĩ maya ma thaa ithatũ tũgĩthiĩ na mbere namo. Ũcio nĩ MC wa Kanyanyaine Grace City. Ũhoro wĩgiĩ kũhingwo gwa cukuru cia secondary cia mũingĩ nĩ ũndũ wa kwaga arutwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo Kiambu nĩ ũndũ woetwo nĩ mũingĩ na ũritũ kuona icigo ingĩ cia bũrũri atongoria mahũranagĩra kũheo mweke nĩ thirikari wa gwakĩrwo cukuru. Cukuru 31 cia secondary iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge tamenya nĩ ihingĩtwo kaimana na ingĩ ing'etheirwo nĩ ũgwati wa kũhingwo amu cirĩ na arutwo matakĩrĩte 100. Ceceni ya Inooro TV yambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera gĩtũmi gĩa cukuru ici kũhingwo na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Macewadi wa Mũrĩithi aratarĩria matũra marĩa cukuru ihingĩtwo nĩ mambĩtie gũte riri wamo. Itũra rĩa Barigito wadi-inĩ ya Gĩtuamba ririgicĩirio nĩ matũra mangĩ wadi-inĩ cia Chania, Gĩthobokoni na Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo na ona thengia wa aikari gũkũ gũkorwo marĩ arĩmi njorua a marigũ, mananathi, majani, ndũma na irio ingĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ wagi wa irio gũkũ ti thĩna ĩndĩ wathikĩrĩria itũra rĩrĩ na mbu amu nĩrĩagĩte kũnyotorwo nyota ya gĩthomo thutha wa cukuru wa secondary wa St Peter Barigito kũbingwo nĩ ũndũ wa wagi wa arutwo. Ceceni ya Inooro ĩtumĩte thabarĩ o nginya thukuru-inĩ ũyũ
uria wambĩrĩirio mwaka wa 2011 kwĩyonera na wa kũmakania nĩ kuona ũrĩa thukuru ũyũ ũtiganĩirio indo ikathũkanga. Gĩkĩ kĩrĩ kĩonereria atĩ thukuru ũyũ ũtirathomagĩrwo o nginya thirikari ĩraũbinga ta ũrĩa mũikari na mũrutwo wa tene Rafael Munyoroku aratarĩria. Ingĩtua kuga kĩndũ gĩatũmire thukuru ũyũ ũhingwo, wa mbere nĩ kwaga ciana. Waga ciana nĩ ũndũ aciari matirarehe ciana kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, management ya thukuru ndĩnahota gũikara thĩ na aciari arĩa marehaga ciana gũkũ nĩguo mamenye thĩna harĩa wambirie gũkĩra. Thukuru ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩguo kwaũra arutwo mũrigo wa gũtuma ng'endo ndaibu makĩthiĩ thukuru. John Kung'u ũrĩa nĩ mũciari na arĩ na ciana 3 cia secondary, ona thengia wa gũkorwo mabakanĩtio na thukuru wa St Peter Barigito na Rugiritu, augĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona thukuru ũyũ kĩbingo, ĩndĩ arĩ ta mũciari mũrigo ũyũ akawaigĩrĩra kũrĩ thirikari, amwĩtio ire mweke wa gwĩta arutwo a form 1 ta ũrĩa marĩ matanya ma aciari kĩbĩri. Tondũ ta rĩu acio othe akwa-rĩ gũtirĩ wĩtĩtwo tofauti na Kĩangunu, endetwo Kĩangunu ko ndetĩtwo Ndiko-rĩ no kũingĩ agĩtwarire, ko ndetirwo Barigito-rĩ no mwana ndangĩkĩnjĩra kũrĩa gũthi, niĩ ningũmwa kũrĩa tĩtwo twĩna thirikari to mwana nĩ witũ na thirikari ĩni rĩu ko matwĩtaga haha-rĩ no tũngĩkaga atĩa tũngĩarĩhire. Kung'u na aciari angĩ itũũra-inĩ rĩrĩ maugĩte ona thukuru ũkĩagaga arutwo, ũthiũ wa thukuru nĩ ũnyitaga itemi kũgucĩrĩria mũciari. Tondũ ta rĩu ũngĩrora ta South Kanyoni-rĩ ũthiĩ Kĩangunu-rĩ urore secondary ũrĩa yakĩtwo-rĩ na ũrĩa yakĩtwo-rĩ nĩ ũkuona thukuru ĩno tatiganĩrio nginya nĩ thirikari. Ũngĩthiĩ kũndũ gũtiganĩrio kana ũngĩthiĩ kũndũ kũrakũra, na rĩrĩa ciana igũthiĩ kũndũ kũraya-rĩ mũndũ nĩ aiguaga yani atarĩ comfortable, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩũria yani mwana ũcio-rĩ hana egũka atĩa. Koguo niĩ cukuru ĩno nĩ ĩngenagia mũno na nĩ tũraigua tũcaĩte mũno yani rĩrĩa tũrona ĩkĩhingwo. Aciari ti gĩkeno gitũ, cukuru tũreheirwo haha ĩgacoka ĩgatuĩka cukuru nĩ yahingwo. Tũtiraigua tũkenete na nĩ tũraigua tũgĩcaya twĩ ta aciari tũkĩona ciana nyingĩ, tondũ gwĩ ciana nyingĩ ingĩkorwo ikiũrĩra. Kilomita nini kuma thukuru wa Barigito nĩ thukuru wa Nyamagara uria ona gũtuĩka ũtikinyĩtie arutwo 150. Tũkĩaranĩria na aikari magatobe itũmi iria icũngĩrĩirie thukuru cia secondary gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũbingo na ingĩ ikaga arutwo. Rĩu hĩndĩ gwatuĩkire primary ĩgĩe na secondary, ciana cikĩaga tondũ mwana athomagĩra hao primary agathi secondary ya hakuhĩ agacoka rĩu agathiĩ gwĩtũria. Koguo njuge ũcio nĩ thĩna ũmwe tũkoretwo twĩ naguo. Gũkubanĩrĩria kwa thukuru ici nĩ ũndũ ũgiritanĩtio na thukuru kwaga arutwo, ĩndĩ arĩa twaranĩirie maugĩte itũmi nyingĩ nĩ iria itarĩ ndemanie. Kĩndũ gĩtagwo immigration ĩkoima gũkũ andũ magathiĩ na Nairobi, mũndũ arĩkia thukuru arĩa rĩu magĩrĩire gũkorwo magĩteithia rĩu itũũra, gũgakorwo kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo brain drain kana kũruta hakiri iria cingĩhota gũteithia area. Rĩu arĩa maimire haha primary haha-rĩ othe marorete rũgongo rũrũ, ciana makĩria twendia haha area ĩno, nĩona. Koguo na ciana iria twĩna cio nĩ cia Mang'u, Mũkũrwe na Kwanjui nyingĩ na imwe cia 1 2 3 cia gũkũ. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ kwaga gũthomwo gũkũ, na kwĩna arimũ mena experience ya mĩaka ya 20. Thirikari ũngĩra thukuru nyingĩ tondũ Kasarani-rĩ na Mwĩki-rĩ nĩkona kũguo othe ciana ciũrĩte kũu na Kĩbera tondũ kwa othe marorĩra. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Elijah Njoroge, augĩte thukuru iria ikubanĩrĩirie ciagĩrĩirwo nĩ gũtukanio nĩguo kũbotithia thirikari gũtũmĩra thukuru kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩgacĩrithia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ici. Tũngĩtukania ciana nĩtũkuona arimũ a kũigana na aciari matige kũruta mbia nyingĩ, no rĩu marutithagio mbia nyingĩ tondũ thukuru ndĩtũmagwo mbeca, na ya gũtũmwo mbeca arĩa mekuo no nginya metio mbia nigetha thukuru yo ihote kũrana. Rĩciria rĩrĩ rĩkĩregano narĩo nĩ gĩcunjĩ kĩa aciari mugĩte gũtukanio kwa thukuru gũgũkorwo gũcambicũra rĩciria rĩa thirikari rĩa kwenda o mwana akathomagĩra bakuhĩ na mũciĩ. Thukuru nĩ ĩrorwo yambatĩrio ikĩro tondũ o ũrĩa ĩthaka noguo nakuo kũndũ kũu kũngĩũka andũ aingĩ. Thirikari nĩyo yagĩrĩire nĩ kũbuatĩrĩra thukuru ĩranyihia ciana nĩkĩ, itũra rĩu rĩhana atĩa na ciana ingĩoneka atĩa nĩgetha cukuru ũcio ndũgakinye handũ ha kũhingwo. Kũmenya kana thukuru cia secondary cia Gatũndũ ya rũgongo ikũthiĩ na mbere kũbingwo nĩ ũndũ wa wagi wa arutwo nĩ mabinda magatwĩra
amu gukubaniriria gwacio andu kuthama matura-ini maya ona gucenjia kwa mabinda ni mamwe ma maundu maria mundu atari na uboti wa gucenjia. Kuma baria nugamite mwena wakwa wa mutho ni kilomita 2 kuthi thukuru-ini wa Kaibere na Kianguno, na mwena wakwa worio naguo no ta kilomita 2 kuthi thukuru-ini wa Kajuku. Gukubaniriria kwa mathukuru maya gukorwo kimwe kia itumi iria icungiriirie thukuru wa St Peter Barigito Obingo nyundu wa kwaga aruto. Aikari maitora riri makienda thirikari ikathike mitaratara ya kurugamia mathukuru maya na niguo gucokereria riri wa itora riri tabau kabere. Ngiribotera Inoro TV kuma itora-ini ria Barigito wadi-ini ya Gituamba gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Njetago Masi wadia wa Muriithi. Irita njira ya gutigirira mubira wa maguru ni wathakithio kuringana na mitaratara iria igatheketwo ni kiama kia mubira wa maguru thiini wa thi ni kio FIFA. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi ni aruguritie mubango wa guthomithia marefari. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, mathomo maya maratabarirwo ni abitha kuma kiama-ini kia mubira gia FKF. Hindi iria refari meguthakithia mubira wa maguru, aingi ao matikoragwo mataukirwo ni mitaratara na mawatho maria mabatie kurumirira. Gicigo-ini kia ubunge gia Kangema, marefari makiria ma 30 makigia na mweke wa guthomithio mitaratara eno ni maabitha kiama kia mubira wa maguru bururi-ini FKF, mubango uria ukinyaniirio ni mubunge wa guku Peter Kihungi. Ino ni kothi nini aramahe na kothi mundu angirira ni tondu to nginya uthakithie Kangema no thi ugathakithie nginya kuria kungi. In fact mugeci arenda nginya at national level aiko ni gukuhotekana andu aya ni ega tondu mena uhoti ucio na ni maraturinwo wega no uthakithie nginya at national level. Munini wa muikariri giti wa kiama kia FKF Muranga augite gukoretwo no nyihu wa refari akiurio na coaches guthomithio guku athaki na eroreri makiurio kuiganagira na maumirira ma mubira riria urathako. Tutie na coaches maiganu thiini wa Kangema ona Muranga tutie coaches trained. Kuna wakati refari amefanya kazi yake vile inatakana, wale wanamshutumu ni vile pengine hawaelewi sheria. Kwa hivyo tuiangalie kwa pande zote mbili. Ikiwa amefanya kazi yake vizuri vile inatakana, tupongeze refari kwa kazi mzuri amefanya. Aria magunikite na mweke uyu magitaririo ria mekuhuthira ugi uyu riria marathakithia mubira wa maguru. At least tutakuja kufaidika mbeleni, hata sisi tutakuwa koji wazuri na vyenye tunatamani kuonekana hata huko mbele na huko nchi za nchi. Ndrare guthie training the previous week Korea Theka no as a surprise ndrona invitation yo mundu wothe urenda gutuika referee apie so kujuga ni aseveira kanyamu kega. Ngiribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Muranga, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na ripoti ya mathako kuma kwe Victor Kinuthia ari kuria kaunti ya Muranga niyo yatiriha mohoro ma Inoro thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ rũciũ rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa twakona tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji kũroka no ngaroka nĩgetha tũkĩmuramure magathĩti, na rũciũ twakorwo na mheshimiwa Kawanjikũ mũmbunge wa kuma kũrĩa Kĩamba Kiambu. Njũkaga Inoro o rũcinĩ Jumatatu nginya wa Gatano na hwainĩ o muthenya wa keri, muthenya wa mohoro ma thaa 1 na ma thaa 3, na kiumia naguo niguo tutatagia ngogoyo kuria radio-ini. Tondu niki kuria wira ri ni kuruta. Thengio muno Njoki wa Chege ni wauma mutauri wa rũthiomi rwa ciĩko na titaguko ningenda kuona mutauri agutaura atia tataura titaguko kumaguo.